Akiarĩria bunge ya Kajiado, gavana wa kaunti no Joseph Olelenku ni atarĩirie mũbango wa thirikari yake wa kwambĩrĩria gũcokia mĩgũnda ĩrĩa andũ magaĩirwo na marũa na matikoretwo makĩmĩrĩhĩra igoti rĩa o mwaka ta ũrĩa kũbatie kĩwatho. The county government will soon begin to repossess and reallocate parcels whose land rates and rents will remain unpaid. I direct the Departments of Lands and Finance to commence this forthwith. Gavana Lenku athiĩte na mbere gũkania ajumbe bunge-inĩ ĩno gwĩthema na ũhoro wa gũcogera mũingĩ igũrũ rĩa marĩhi maya ma mĩgũnda, akiuga harĩ itanya rĩa ciringi mirioni 200 iria mabangĩte kũngania na mĩgũnda mahotete gũkinyia ciringi mirioni 74 tu. I urge members of this assembly, especially from the urban and peri-urban zones, to desist from inciting members of the public against payment of land rates. It is very clear which properties are affected by the court order and those which were not. Do not come running to us in protest when we begin the process of repossessing and reallocating land for defaulters. Mwerekera uyu wa thirikari ya Gavana Lenku ni wamũkĩrĩtio nĩ atongoria amwe gũkũ angĩ makiuga tikĩhoto kũrĩhagia andũ igoti rĩa mĩgũnda ĩtarĩ taitũ. Kwanza tunaambia wale watu tafadhali mkimbie mlipe zile land rates, that's the first thing, kwa sababu ni sheria. Lakini pia tunasema let's have a discussion. Unajua ardhi ni kitu muhimu sana. Unaweza kuta mtu ana hiyo ardhi kidogo tu ambayo ako nayo anaikalia, lakini jamani tusiwanyang'anye. Mambo ya land rates is a very emotive issue. Na watu ambao wamejinunulia mashamba yao binafsi nazidi kusimama kidete kusema ya kwamba hawafai kulipishwa land rates on freehold and obsolete titles. Angĩ nao ni mahinyĩrĩirie bata wa kũgĩa na ihinda rĩa kũmenyithia mũingĩ igũrũ rĩa mũbango ũyũ wa kwĩgwatĩrwo kwa mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ na mathirĩ nĩguo matikae kũhobanĩrio matoyo ũrĩa kũrathiĩ na mbere. A little bit of sensitization before any action is taken, that the residents of Kajiado are informed of the actions that are going to be taken. Na hamwe na ũhoro ũyũ wĩgiĩ mĩgũnda no watambũrũkĩtie mũbango wa kũgacĩrithia maũndũ matiganĩte ta ũrĩithi, ũgarũrũku wa rĩera, gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ mbere ya gũtiriha itĩna rĩake rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa wathani. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.